na rĩu Raila tũrerwo nĩ aragarũrĩire mbaũ thutha wa gũkorwo kũrarĩ na mĩario kũrĩa Bomas ĩrĩa ĩrakoretwo ĩmũhoreretie kwa ihinda. Riboti ĩroima rĩu nĩ aroire kandi ĩyo ĩngĩ na nĩ ambĩrĩirie gũkorwo akĩng'ethera Ruto kũrĩa magoti-inĩ, tondũ thirikari yake nĩ yambĩrĩirie kũmũrĩkwo kũrĩa magoti-inĩ, ĩkĩrĩkana harĩ na makinya maingĩ ĩrathiĩ mũgarũ na watho. Mũthenya wa ira kĩama gĩa ODM kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Odinga nĩ kĩrathire kũrĩa igoti-inĩ na kĩrahingithia kwendio gwa kambuni na honge makĩria ma 11 iria thirikari ya Ruto ĩrendaga indo icio ciendio, ikĩrĩkana itikoretwo igĩthondeka baida. Ciothe ciatarwo mbeca iria ingĩronekanire nĩ ciringi birioni 110 angĩkorwo watho ũcio nĩ ũngĩrakinyanĩire. Rũgano rũrũ rũthiĩte nginya karatathi-inĩ ga kana, wathiĩ ho nĩ ũgũkora mbica ya nyũmba ĩrĩa ĩkwĩraga nĩ wakinya mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gĩkĩ nĩkĩo kĩonereria atĩ wĩ Kenya, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC. Thirikari ya Ruto ĩrendaga kwendia nyũmba ĩno ciringi birioni 6 peke yake, gũkĩrĩkana atĩ gũkũ nĩ ambunge na maabitha thirikari makoragwo makomborete wabici na marĩhaga tũbeca tũnini mũno. Ĩrenda gwenengerwo mũigithia kĩũmbe ongerere marĩhi ma rent kana marĩhi ma andũ gũkombora kuo nĩguo KICC ĩthondeke baida. Nĩ ikinya rĩrĩa ODM maroigire nĩ mũgarũ na watho kũhetũkĩra kũrĩ wakiri wĩtagwo Jackson Awele, arathiĩ igoti-inĩ rĩa mũcirithania wĩtagwo Chacha Mwita, na ararũgamia ikinya rĩa thirikari kwendia kambuni icio, gũkĩrĩkana ona mawoni ma mũingĩ makĩrĩ maragĩthikĩrĩrio igũrũ rĩa kwendio kwa honge ici. Mũcirithania Chacha Mwita aroigire cira ũyũ wa ũhe gĩathĩ tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ ũngĩ mwerũ wa 2024 nĩ gũkora makinya marĩa ODM ĩramenereria ũhoro wĩgiĩ watho wa mwaka wa 2005 ũrĩa wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo thirikari ĩngĩkahĩtũkia ikinya rĩa kwendia honge cia gĩthirikari. Hamwe na arĩa mathitangĩtwo cira-inĩ ũyũ nĩ spika wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula, waziri wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u na mũnene wa watho mũthuri ti Justin Muturi. Mũndũ ũgwĩtwo wakiri Awere araiga gũtirĩ na kĩhoto na gũtirĩ na mĩthingi mĩrũgamu ya thirikari kwendia honge icio, na ĩkiugaga gũtirĩ na baita. Rũgano rũrũ no rũthiĩte na mbere nginyagia karatathi-inĩ ga gatano ũrĩa mbeca iria thirikari ĩngĩronire thutha wa kwendia icio. Na nĩ ndakora mbica ya Kenya Seed, kambuni ĩrĩa ĩthondekaga mbegũ iria thuranĩre cia kwenderio mũrĩmi ona nĩguo tũkĩhũrane na ng'aragu. Kĩũria kĩnene kĩrarĩ ĩno kambuni yendio rĩ, mbegũ mũrĩmi rĩ arĩrutaga kũ? Karatathi ga kana na ga gatano nĩ